Thikũ igĩrĩ kuma President William Ruto agomania ndundu ya MAMINISTA kũrĩ ambunge a kĩama kĩa ODM maraiyũkirie mĩeke, ũteti wa ũigananu wa icigo ũkoretwo wĩhĩrĩire. Ũmũthĩ mathiko-inĩ ma nyina wa Mercy Wanjau ũrĩa nĩwe mwandĩki mũnene wa ndundu ya MAMINISTA mwena wa Nanyuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa LAIKIPIA East, mũnini wa President Rigathi GACHAGUA nĩ ũmwe wa arĩa mokĩrĩire ateti KUMA kirima na arĩa marahũthĩra mweke ũyũ kũhunjia njatũkano. I have seen many people, all sorts of analysts, which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. Rigathi arauga ndundu ĩno ya MAMINISTA ĩna ũthiũ wa kĩbũrũri na gũtirĩ mũteti mũtũme gũtarĩria gĩtũmi kĩa ũmbo ũguo. Akĩoneka gũcokeria mũmbunge wa LAIKIPIA East Mwangi ũrĩa augĩte atĩ nĩ ambunge a kĩrĩma moririe President agucie Raila Odinga thirikari-inĩ. Rigathi augĩte ateti a mũthemba ũyũ nĩ andũ matarĩ na muoroto mwega na gĩcigo gĩkĩ. They are even more idiots and more idiotic as those who try to take advantage of the whole scenario to settle political scores with those they don't support or those they have a problem with. Trying to apportion blame, trying to say this and that. Those are even more idiotic than those idiots. Kiujure akiaria na ceceni imwe gũkũ bũrũri-inĩ augire atĩ gĩcanjama kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirio gũcinwo gwa gĩcunjĩ kĩa mbunge yakĩrĩirio nĩ amwe a ambunge kuma kĩrĩma-inĩ ona mũng'ethanĩro, na haha wena gĩkundi kĩngĩ kĩa ambunge kuma kĩrĩma makĩũria President aranĩrie na Raila itua rĩrĩa rĩarehire MAMINISTA na kuma ODM. GACHAGUA arauga arĩa marahũthĩra wara kũhĩngĩca gĩcigo gĩkĩ matiĩthiĩ haraya hamu mũingĩ wa kĩrĩma nĩ gũthutũkania mana mĩhuhu. Let people know that Kenyans are also very intelligent people. People of this great country have come of age. They see from far, they analyze, and they know. As you speak of any situation, have tremendous respect for the people of Kenya. People are not foolish. There is no shortage of fools in this country. People are fairly intelligent and very analytical. And the ordinary Kenyans are ahead of us leaders. They know many things. Kiujure ni umwe wa arĩa makoretwo magĩtongoria batoni ya gũkararia mũnini wa President Rigathi GACHAGUA na makĩria kĩrongoria rũciũ rwa gĩcigo gĩkĩ. Mũnini wa President ithenya-inĩ rĩu akĩoneka gũthiĩ na mbere kũnyitithania kĩrĩma. Kwa mũhiano nĩ acokeirie ngatho ũrĩa ũrarĩ Minister wa Kĩgĩna Njũgũna Ndung'u ũrĩa uma mathiko-inĩ maya. I want to take this opportunity to really thank Professor Njũgũna Ndung'u for your very outstanding performance at the National Treasury. I want to say we are very proud of you. As our son from this region, we know where you found our economy and your stewardship of the National Treasury. As you hand over to the new nominee, walk with your head tall. Mũnini wake Minister mũnene Musalia Mudavadi augĩte nĩ kĩeha kuona ayuthi magĩkua mĩrũrũngano-inĩ ona wonjoria ũgĩtharara na rĩu arathingata ayuthi mahe mweke mĩario ya wĩiguano. Kenya ambao tutakuwa wazalendo, wale ambao tutajua kwamba ni vizuri hata tukiwa na shida tufate sheria lakini tusilete vurugu. Na tunajua kwamba wale wenye bima, wale wa kutoa insurance mara nyingi hawatatoa insurance kwa wale ambao wamepoteza katika ghasia kama hiyo. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.